Aciari aingĩ na arori a ciana mahũthagĩra njĩra ya kũhũra mwana makĩgeria kũrũnga mĩtugo yao. No kũrĩ aciari amwe makĩragia mbara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciana itigwo na nguraro njũru na irema itũraga irĩ kĩririkano kĩa mbara ĩno. Riboti-inĩ ĩgiĩ kunyamario gwa ciana ya mwaka wa 2019 ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 38 gĩa ciana cia airĩtu arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 nĩ manyamaragio na njĩra ya kũhũrwo, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 51 gĩa tũmwana tũkĩgerera thĩna-inĩ ũyũ. Almost half of our girls experience childhood violence. 56.5% of males experience childhood violence. Over 50% of male. Harĩ ciana iria irĩ gatagatĩ ka mĩaka 13 na mĩaka 17, gĩcunjĩ kĩa 42 kĩa airĩtu nĩ marĩ magurario, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 31 gĩa tũhĩ magĩtigwo na irema cia kũhũrwo. And one of the biggest reasons or drivers of children moving to streets are violence at home. Young boys would fear to be disciplined by their parents, would end up in the streets. Harĩ ciana iria ihahamagwo kĩmwĩrĩ itakinyĩtio ũkũrũ wa mĩaka 18, airĩtu nĩ gĩcunjĩ kĩa 15 gũkĩringithanio na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa tũmwana. No na thengia wa gũkorwo na njĩra nyingĩ cia kũhũra riboti ya mahĩtia maya, gĩcunjĩ kĩa 41 matiĩrire mũndũ mahahamwo kĩmwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 34.8 ya tũirĩtu na 34.2 harĩ tũmwana nĩ moĩ kũrĩa mangĩhũra riboti, gĩcunjĩ gĩa 12 gĩa tũirĩtu makĩhũra riboti, no harĩ tũmwana no gĩcunjĩ gĩa 3 mahũrire riboti. Harĩ kũgurario kwa ngoro kũrĩa kũhanĩkaga kuma kũrĩ aciari, andũ metainwo kana andũ a rika rĩmwe gũthiĩte na mbere na kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa magereire thĩna-inĩ ũyũ, aingĩ ao magĩkora magĩcokera maũndũ marĩa mahĩtũkĩire. Violence can perpetuate a cycle, and we've seen people who experience violence at young age continue the same behavior even at old age. No riboti cia kunyamario gwa ciana nĩ ithiĩte na mbere na kũnyihanyiha gũkĩringithanio na riboti ya mwaka wa 2010, namba ya airĩtu arĩa manyamaririo na njĩra ya gũturithio ngoro ĩkĩnyihanyiha na gĩcunjĩ kĩa 50 na kũrĩ tũmwana ĩkĩnyiha na gĩcunjĩ kĩa 80. Ciiko cia kunyamario na njĩra ya kũhũrwo cikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ tũirĩtu na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ tũmwana. Harĩ arĩa manyamarĩtio kĩmwĩrĩ, namba ya airĩtu ĩnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 50 na harĩ tũmwana ciiko ici ikanyiha na gĩcunjĩ kĩa 66. This gives us a great encouragement that reducing violence against children is indeed possible, and our country has been making progress in the right direction. While, yes, these results may seem to be an overall improvement from the 2010 survey, I think these are very disturbing findings. These are not numbers, these are children, these are people, these are faces and these are lives. Ministry ya ũruti wa wĩra na ũmenyereri wa mũingĩ ĩtabanĩtie ũthuthuria ũyũ, ikiuga nĩguo kũmateithĩrĩria gũtacũkia makinya ma kũnina mũtugo wa kunyamario gwa ciana kaimana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.